mathaa mũrekethie na ihenya ngwete o maũndũ ta matatũ mau mangĩ nĩ ndĩrĩcoka tondũ nĩ ndĩrerĩte Wanyũtũ nĩ ngũka kũrehe mbembe, ndehe fertilizer, ndehe mĩtĩ ya avocado, ndehe tũcui na ndehere anake aya tũkũrũe, anake gũkũ manjie gũtuĩka arĩmi. Koguo ciro cio twĩ naguo na nĩ ngũka kũmarehere. Koguo nĩgetha tũthare mathaa ndigatinde ngĩcokera maũndũ maingĩ. Nĩ ndona cukuru ũrĩa ũhiana. Ũyũ cukuru wa Nyũtũ tondũ anake aya na airĩtu nĩ marutĩte wĩra mwega wa kwĩyandĩkithia mathome. Tũgĩũka kwambĩrĩria tũgĩthondeka supplementary budget 2. Ũyũ thukuru nĩ ngũhe mbeca ndĩũthondeke werũhe na anake a gũkũ matigũcoka gũthiĩ gũthomera nyaga. Tũgĩthondeka nĩ ngamũhe ngari ya driving na ndĩmũnengere injini mwĩrute wĩra wa makanika na tũcoke twerũhie workshop ici ciothe ũrĩa tũthondekete kũrĩa kũngĩ tondũ mathukuru ma mũthemba ũyũ tũthondekete maingĩ mũno makagĩra. Na koguo ũyũ nĩguo project yakwa ya gatatũ thĩinĩ wa area ĩno ya gũkũ Komothai. He maũndũ maingĩ twĩkĩte itekwenda gũtinda ngĩcokera. Maũndũ mau magwetwo nĩ Wanyũtũ megiĩ thibitarĩ witũ wa kũrĩa Kĩgumo, gũcoka gũthondeka mochari ĩyo yarĩ njũru, gũcoka gũthondeka thoko, nĩ mũĩ thoko ndĩarĩ ndĩku, nĩ ndĩramĩrĩkĩrĩria. Factory citũ ciothe cia kahũa cia Komothai nĩ mũĩ nĩ niĩ ndĩracithondekithirie, ndĩrathondeka itanda ici cia kũmithia kahũa, ndĩrekĩra matawa kũrĩa ndĩngĩcoka ngĩaka nginya rũgiri rwa kũgitĩra kahũa gaitũ. No wa bata niĩ nĩ niĩ ndamũheithirie license rĩrĩa kũrarĩ kũrũrũ mũno, gũgĩtuĩka atĩ mũrĩmi wa kahũa atĩ wa ĩka 1, 2, 3 atĩ ĩka 5 na 10 magwo nĩ gũtwaraga kahũa kao kũrĩa kahũa gathiaga gwĩtonga na arĩa mena mbeca nyingĩ, mũgathuragĩrwo kahũa kanyu mũkarĩhagwo mbeca nini. Ngiuga aca aya itũ ũguo mahuana maturanĩra kahũa kao, ngũmanengera license ĩyo ĩnengeragwo athũngũ, ngĩmũnengera license ya milling na commercial, nĩgetha inyuĩ rĩu nĩ mũgecagũrĩra kahũa kanyu mũkendia ũrĩa kendagio nĩ acio magũraga. Na nĩ njũĩ ũrĩa tũhiana rĩu kahũa nĩ kambĩtie kwagĩra, ndĩgatiambĩtie kwagĩra na nĩ tũkũrũmĩrĩra kinya goke na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wa gatatũ nĩ atĩ nĩ mũĩ ndĩroigire mwathura tondũ ndekire campaign yakwa ndĩna kabuku ndandĩkĩte getagwo manifesto ya kuonania mũtaratara ũrĩa ndĩnaguo mũtanathura mwahe wĩra ngũruta wĩra ũrĩkũ. Kabuku kau ndarĩ na makinya na itugĩ cia maũndũ marĩa ndoigĩte ngwĩka, na gĩtugĩ kĩa mbere ndoigĩte nĩ ngũgarũra ũhoro wa gĩthomo gĩa ciana citũ iria cingĩraga thukuru iria cietagwo natharĩ tene. Kĩbakĩ atigire aciĩta ECDE na agĩatha arĩa mathurwo county magavana mũndũ athondeke mũtaratara mwega na thukuru yake ũrĩa cikũhuana. Niĩ nĩ niĩ wa mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gũthondeka model ECD center. Ndĩroka gũkũ itũ ngĩmĩthondeka, ngiuga ĩno ĩrĩtagwo ya Kiambu, na nĩ mũronire ndathiĩ kũrĩa Homa Bay na andũ akwa ĩrarĩ kĩrorerwa kĩa bũrũri mũgima ũrĩa tũthondekete ECD learning center. Irathi igĩrĩ gĩa twana gĩa kwambĩrĩria, gĩa kerĩ gagĩthiĩ Wanu, wabici ya mwarimũ, kariko ga kũrugĩra ciana, cioro cia tũhĩ tũirĩtu kĩa mwarimũ na hamwe na mĩcuha ya gũthakĩrwo. Kau nĩko ka model kega karĩa karetwo ka ECD learning center. Ngĩũka mwahe wĩra mathukuru ma kaunti ya Kiambu 524 gũtirarĩ oro nomwe ũrarĩ mwake Kiambu ng'ima. Nĩ niĩ ndĩrambĩrĩirie thaa ici na mĩaka 2 njakĩte mathukuru 312 na ngarĩkia. Mwaka ũyũ ndĩraka mathukuru ngũrĩkia December mathukuru 178. Next year mweri wa kana ngarĩkia mamũthia mathukuru 53, ngorwo njakĩte mathukuru 524 na mĩaka 3, na ĩyo nĩ rekondi ya bũrũri mũgima. Nĩkĩo mũthuri ũyũ wendete hawĩtagwo Mũceke ndĩramũtũmire njĩtĩtwo kũndũ gwĩtagwo Faranja France, kũrĩa gwĩtagwo Paris, magĩthuthuria magavana mothe ma Africa ũrĩa mararuta wĩra. Marora magĩta magavana mamwe Nigeria, magĩta angĩ South Africa, Kenya magĩta Kĩmani wa Matangi akaheo ngerenwa na gĩkombe tondũ wa wĩra ũrĩa tũraruta.
na gikombe gigioka na muceke yo akinengerwo ni baruthi ambassador wa Kenya akirehe agikinyio gukuigirira metha-ini thimu ingiroima ruraya rungi kuria gwetagwo Thailand Bangkok andu aria metagwo United Nations makirora magavana thiini wa thi yothe mena mibango na mitaratara ingiguna mbeu njithi miaka ya maitho-ini macari ya Africa maraiga twitire Ikimani wa Matangi ndiranengerwo gikombe kia United Nations na nikio ndirenda ndimwire andu akomothaite kuraihia rugano maundu maya murona tugika magwikira matawa maya njikirite guku thiini wa county yothe ya Kiambu ni mbeca cianyu ndirahonokia tondu ngeingira ndirakorire ati county irarihaga biro ya thitima milioni 700 cikorira thi ati ni undu wa thitima iria ituraga varavara ciakanaga nginya thaa 6 cia muthenya nikio ndiragarurire county ya Kiambu tutirekera matawa ma biro ringi riu tuhonoketie milioni 700 mathibitari-ini tutirahuthira mbeca oro na factory ici ndamwikiriire matawa ndekirire ma solar koguo mutire biro na ndiraruta wira na hakiri tina icoka na ngicoka ndiracokereria undu ungi ndoiga atiriri county ya Kiambu mwaka uyu noyo twathie kurora ngirikiriria gutire handu wa Matangi egutongoria andu a Kiambu kwamba guthie kuhura siasa tutarikitie wira kana tiguo andu aitu twambe turute wira ni njui ndirendwo muno ni andu na ona ni ndirenda kwendwo na njira ĩrĩa ĩtagĩrĩire nyendai ni undu wa wira tigai kunyendera maundu moteti na maundu mana kuria matari kana tiguo andu aitu nikio ndiroigire riu koguo ni ndirenda ndungatire andu ngimuhoya kura ni hatire mundu nderire ati muthure ni ngarumana na gutire mundu nderire ati muthure ni ngathiira mundu ng'ania ndamuhoire kura ngimwira thurai ni ngumutungatira ndute wira riu ni murugamo wakwa ringi ndukenagia andu aingi no nyendaga gukenia aya mahire kura na uria wi iguru o uguo tu koguo li hau ni hodi na ndenda turute wira na ndimwire andu aguko gwitu Komothai mwaka uyu wothe mwaka wa 2026 wothe wa Matangi gutire handu mukona haicite kirori kana ndi mucemanio-ini ngiugiriria mundu kana ngiruma mundu kana ngiuga ati uria hiana moka menda kunjuria ciuria makanjuragia riu ni thibitari cigana citigarite gwakwo ngamera ndigitie igiri makanjuria ngamoria ni mukunyongerera bia nigetha ndikiria andu ya barabara citu cia guku ongoro matikunyongerera ngathio kuria thiaga kuhonokia tubeca twacokaniriria ndimuthondekere barabara kana tiguo andu aitu mundu oka na record yake ya wira turaiga rita riri county ya Kiambu ni tugarurukite tutingitura tukuagwo ta irimu miaka yothe ati guthuranaga twarikia guthurana aria twanengera wira mundu akavuiria ritho na riu tukamuona kiahurirwo ngengere ringi agioka haha ona ndagoka na gutwira ati uriekire eguka ninge na maheni mangi meru ndiroigire guthuragwo tugakoragwo ati twetereire ciama nene igoka ati itukue na kiruhu ati gutuikia mwena uria ungi ni mwathuro ni ciama ati gutuika tuturaga Nairobi tugicaria andu aria mena maritwa manene moteti nigetha maturehe oro kuria tuciaritwo handu ha gutuika ati we ni uratungata ati uikarite kuria weterire mundu ati we na kiritwa etagwo ng'ania wa ng'ania kwone athura nigetha kurehe kwanyu uthuro kota ngiruta wira uke andu akuma gucokia giti-ini ni undu wa wira uraruta kana tu andu aitu nikio ndikimwira andu aitu Akomothai ngirikia tafadhali na waomba kwa heshima lita riri mamutikana tuguithie tu hamwe andu aitu mutikane tikire tugwe ringi tuguithio ringi tondu na nyui ni njiraga andu horo wa ma ringi ni muthia mugatwenyenyo mwatuguithia hanini na njira iriku oriri twaria tukahura miaka 5 twi hamwe twiumitie ma tunyitĩtie mũthiori riũa mbura rũkũngũ no gĩahurirwo ngengere gĩatigia ciumia 2 ũkona mũndũ ona ndũrĩ wamuona na maku ũguo rĩngĩ nĩ ũyũ haha ũkona mũndũ mwatiganire gĩathuranwo nĩ ũyũ haha moka gũkũma magoka na makuo magemio kĩ marwĩmbo mũgoka mwetwo harĩa matuka-ini ukai mukaimira inyuothe rwimbo thungutha chini kwa chini anguka nayo mukirekerio uguo ugacoka ukona mundu acoka thutha kia meri atwire abunjaga meri ke na mawe ni uwi ati miaka 5 mau meri ti morariaga kana tiguo andu aitu
no wanengero mau meri ukariganirwo rucio ni gikiroko o hari uturaga ka hari akara karumagirwo ku ugacokio ucio ugacoka ningi wekona ta ringi miaka ingi iyo 5 nie ndiroigire nie rekei ngoro ndi muhiano ni ndiroigire nie ndigoka guku kumuhenia na ndigamukuira mbia hindi iyo na ndigakuwa maundu mangi ngoka na record ya wira angikorwo ndigako hingitie maria mothe njugite ndumai mucii ndigako ndi na uguni hari inyui no angikorwo ni ngakorwo hingitie maria njugite ngamwira maya ukaiga ni turonire irathi ciaku matangi ni turonire thitima ni turonire o hindi yo muge uyu mundu ni aturikirie wira kana tigwa andu aitu eni na ni hau ni hodi ngawito ndakimwike wega na murathini na tondu ndaigua riu mukire guku tene riu nake dadi wanyu ni agiuka mureke njikare oro haha nigetha tubangane nigetha mukeinuka at least oyo mukibangite hanini mutigakiume ningi oro kuria ona ila twagwatanagia ndai twiciana kuria kirathi twigaga gaikuruka kahotie kondo ka nyeni aya ngai twakimurathime amwike wega twi hamwe tukubanga maundu ceki cia basari aya ceki citu cia basari cia Komuthai ciri haha ni tukunengera kamiti nigetha mukanengerwo twina ceki imwe tu hatu tungienda kuheana ya muhiano ya 695 ya ciana iria cithomaga thiini wa polytechnic ino itu tumahete 695 na hari list ino yothe mungithoma list ino ya ciana ici ciothe hatire mwana tuhete mbeca cia nyihira 10,000 koguo mundu mwe wapi kamati na wanafunzi kama 3 ama 4 wakuje some students maiganaona nigetha tugekira mukonde uria wa matangi araiga tutigakiwe ningi no karugano urore maritwa hau maciana tutanamba kuhura kabisha na urore ni mbeca cigana thoma hau pesa ngapi tumepeana kwa kila mtoto rora 10,000 Kenyan shillings. Aya asanti thank you muno asanti tuhuro kabisha wanyu tuhutia haha thank you asanti mwanake uguto wanyu tu ni athiaga wega itari guku hihi ni athiaga wega ni araruta wira kuko ndogomete mwamure kuria ndamwire ngimwikira haha ngimwira riu ni atuika mwana wakwa ndimwitaga maisani na ngimwira athie njira ya wa matangi athiaga nayo tondu ithuĩ tuthiaga na uma na kwirutira na kio ithuĩ tutirigũtha na tutihenanagia niguo aikoni arathie wega mumugitire mwena ũrĩkũ rĩu nĩndaigua speaker igati he handũ arathire arona mũndũ na mundu agiregerwo andu turongereria muriire na ile wa matangi wana kuria urehe mundu ucio ndumuone mundu ndukarehere mwana wakwa mundu ndurage mundu kana ndiwa ndoito aya no ningĩ njue na njue mũramũrora nĩtwa kĩmwĩka wega na mũrathime asanteni tukwenda gucokeria gavana ngatho githĩ ti wega ndatwarĩria wega maũndũ no marathi wega twĩre gavana arathimwo rwĩmbo rũrĩa rugaga abarikiwe ithĩ tiguo abarikiwe ũndũ ũrĩa ũngĩ tũkwenda kuga tũkwĩra no wa matangi tena nĩguo nĩ mũkuga ũguo na wega kahora 1 2 3 turugamite tutari na undu ungi uguo tukwenda kurikia na kirathimo ithuothe nyita mundu ucio ungi guoko turikie hamwe wega wa mwathani witu Jesu Kristo nayo ngwatanio roho mutheru iroikarane hingo ciothe kwenda kurikia tondu gavana wira wake ni